Nitwacokera tugutware kuria kaunti-ini ya Meru. Maabitha a ruhonge rwa kurũmbũiya nyamũ cia gĩthaka KWS nĩ mahonoketie gacaũ ga ciumia ithatu ka njogu karia karakwamĩte ndoro-inĩ itũra-inĩ rĩa Mula thĩinĩ wa kaunti ya Meru. Kũringana na abitha mũrũgamĩrĩri wa ruhonge rwa KWS gĩtarũ-inĩ kĩa irathĩro rĩa bũrũri gũĩkaine ta Robert O'Brien, augĩte gacaũ kau karakorereirwo gakwamĩte mũgũnda-inĩ wa mũrĩmi ũmwe itũra-inĩ rĩu thutha wa njogu iria karari nacio kumbũthũrwo nĩ aikari na irora iratiga gacaũ thutha. Jenga wa Wambui nĩ aratarĩria. Runyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Meru, ndege ya kĩbĩrĩrĩki kĩũmba gĩthaka-inĩ kĩa Meru Imenti North no yũkĩte kũhonokia gacaũ ka njogu gũkũrũ wa gatagatĩ ka ciumia ithatũ nginyagia ciumia inya thutha wa kũhonokio kilomita 50 kuma haha itũra rĩa Mula hakuhĩ na runyanjara rwa nyamũ rwa Lewa. Thutha wako ũkwama mũtondo-inĩ wa ndoro, aikari makiumbũthũra rũru rwa njogu iria irarĩaga mũgũnda yao. The whole of Meru, sincerely, it's been very nice. It's been they have been very cooperative. And I think it's more because of what we're trying to do. We're working together. Kuratuika gacaũ kau ka njogu karahonokirio nĩ mwene mũgũnda ũrĩa karahatĩte mũtondo-inĩ, na thutha wake gũkahonokia arakoha mũtĩ-inĩ na mũkwa o ta ng'ombe kana thenge mbere ya hũrĩte riboti kũrĩ rũhonge rwa KWS. In every society, there are good people. And this is one of the good guys. And you know, it's a lesson. It's a lesson to everybody else. That it's not about meat, it's about conservation. It's about a baby elephant, not just even a big elephant. Kwa hivyo, I'm saying that it's never been this way before. But for the last 2 years, things are changing. And we know, the way we are going on with the community, we know we will get somewhere. O'Brien augĩte wendo wa aikari kũrĩ gacaũ kau nĩo magegetie, amu mĩena ĩngĩ kaingĩ metagĩrwo mahĩndĩ na mĩguongo nĩ aikari ahũnu mathĩnjĩte na makerĩra nyama. To say the truth, it has never been this way. I remember that last year, I came to Imenti Forest to talk to local people not to eat an elephant that was poisoned. And they still ate it. And thanks God, we have not seen any death. Kombũkĩtio o nginyagia mũciĩ mũnene wa Nairobi, runyanjara-inĩ rwa nyamũ cia gĩthaka iria ciahonokio itarĩ na aciari, mwĩhoko wao warĩ thutha wa kwamũkĩra ũrigiti nĩgekũgĩa bamĩrĩ ĩngĩ ya njogu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui. Tũrĩ na mwĩhoko rĩu gacaũ kau nĩgekuona mũciĩ mwerũ. Arĩmi a mĩgũnda mĩnini kuma Laikipia na Baringo nao nĩ mathingatĩtwo kũhĩmbĩria ũrĩmi wa mboco na irio ingĩ iria irĩ na ũhoti wa gwĩtiria riũa inene. Motaro maya maheanĩtwo nĩ mũthikabu wa kanitha wa Gatoliki Diocese ya Nyahururu na mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra ya Agrific Kenya Climate Smart Productivity Project. Mwandĩki wa mohoro Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Kutueleza tunaweza saidiana namna ng'aragu no nyihi wa mbura kwa ihinda inene ni ũndũ ũmwe cangagĩra wagi no nyihi wa irio matũra-inĩ maingĩ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũkĩhinyĩrĩria Akenya aingĩ. No kaunti-inĩ cia Laikipia na Baringo, arĩmi nĩ matarĩtwo kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩrĩu wa mboco mĩthemba ya Ngaza, Nyota na Faida hamwe na Ũgĩmbĩ iria irĩ na ũhoti wa gwĩtiria riũa inene na igakũra na ihenya. Ũhoro wa ũrĩmi thĩinĩ wa gũkũ Ngarua, Laikipia County ni ukoragwo wina changamoto nĩ ũndũ gũtikoragwo na mbura nyingĩ ya kũigana, na koguo na andũ rĩngĩ nĩ magaga irio cia kũigana cia kũrĩa. Majority of this area is prone to drought and so on, and therefore the first thing we want to have is really farmers or households need to be food secure. Once they are food secure, then definitely whatever is surplus, then they can sell. Muthikabu Joseph Batia na afitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa Agrific Kenya Climate Smart Agriculture Productivity Produce kuma ngwatanĩro-inĩ ya Karo Ndagĩtarĩ George Keya maugĩte arĩmi mangĩhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ nĩ mekũhota kũng'ethanĩra na ng'aragu hamwe na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Marĩtie hĩndĩ igongona rĩa kũheanwo kwa mbegũ cia mĩmera ĩno kũrĩ ikundi cia arĩmi taũni-inĩ ya Kinamba thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ithũĩro, tabarĩra ĩrĩa ĩrakinyanĩrio nĩ Caritas Nyahururu ĩrĩa ĩkoragwo rungu rwa kanitha wa Gatoliki Diocese ya Nyahururu. Tukoretwo tukĩruta wĩra na thirikari
thĩinĩ wa organization ĩgwĩtwo KARO ĩrĩa ĩnyitĩtwo nĩ thirikari ĩgacoka ĩkanyitwo nĩ European Union ĩkoretwo ĩgĩteithia arĩmi na nĩgetha mahote kũgĩa na maũndũ merĩ, mahote kuona irio cia kũigana na mahote kuona ona ũteithio wa kĩmbeca. Wĩra ũrĩa Caritas mararuta together with their partners nĩ party ya wĩra ũrĩa turutaga ta thirikari ya county ya gũteithĩrĩria gũkũria ũrĩmi nĩ ũndũ wa food security ona ningĩ wonjoria thĩinĩ wa rũhonge rwa ũrĩmi. Nĩ tabarĩra ĩgathĩrĩrio nĩ arĩmi makiuga makoretwo makĩgirĩka nĩ thĩna ũrĩa macemanĩtie naguo kũrũmĩrĩra kwĩhĩrĩria kwa riũa inene o ũndũ ũmwe na wĩici wa mahiũ. Reke tuge challenges iria mũno tũfacaga nĩ ũhoro wa kũrĩma indo rĩngĩ citaratuhe production njega. Kaingĩ rĩngĩ ũkona nĩ ũrĩmire mbembe ũrona ngunia 10 handũ ha ngunia iria ũngĩ expectire ngunia 30. Rĩu ũkona rĩngĩ no mbeca ũrahorania ndũrĩ kĩndũ ũrona. No rĩu rĩrĩa twareherwo seeds ta ici ciĩna high production nĩ tũgũkena tondũ tũrona atĩ nĩ tũkuona mbeca na mũno ũrĩmi rĩ tũrakĩrĩma nĩkĩ ĩtikuona mbeca. Caritas Nyahururu irateithĩrĩria arĩmi gũkinyĩrwo nĩ mbegũ cia mĩmera ĩno na njĩra ya raithi o ũndũ ũmwe na kũmanyitithania na ikundi iria iheanaga ngombo cia ũrĩmi na thoko ya maciaro mao ma mĩgũnda. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Tukiuma mwena ũcio kũngĩ nakuo bengi ya Equity nĩ yandĩkanĩire agreement ya kũrutithania wĩra na kambuni ya kĩmabũrũri ya motungata ma mbeca IFC kũruta mbeca cia ngombo muoroto wa kũhũra onjoria a gũkũ bũrũri-inĩ njeki. Ũiguithanio ũyũ ũkĩte na ũteithio wa kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 19 kĩrĩa kĩrongoreirio gũteithĩrĩria biacara cia gĩkĩro gĩa thĩ na cia gĩkĩro gĩa gatagatĩ-inĩ. Kambuni ĩno ya IFC ĩrĩa nĩ memba wa bengi ya thĩ ĩrutĩte ciringi bilioni 5.8. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity James Mwangi akiuga mbeca ici na iratanywo gũkorwo na umithio kũrĩ onjoria. With the support of IFC, we can be supported with credit from loan facilities, but more importantly is trade facilitation because of their presence in so many countries. So trade finance is an area they can really enhance by confirming our LCs around the world, increasing our credit limits globally, such that our correspondent relationship can be enhanced by the presence of IFC. And that way we can help to ensure that the plan is not static, and we're also bringing in new ideas that can help to grow Africa. As Dr. Mwangi said, we really want Africa to be grown by Africans. And this is a way to then bring in things that maybe we're not looking at yet in Africa to develop that. Kũngĩ kuo kamĩtĩ ya FKF ĩrĩa yombirwo nĩ Minister wa mathako Amina Mohamed nĩ ĩrĩkĩtie wĩra wayo na ĩkanĩa nĩ mendekithia magatiba njerũ ya kĩama kĩrĩa kĩrũgamagĩrĩra mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ. Kamĩtĩ ĩno ĩrarĩ na wĩra wa kũrũnga mahĩtia marĩa maragiragia mũbira wa magũrũ bũrũri-inĩ ũthereme ũndũ ũmwe na gwĩkĩra mũtaratara wa gĩthurano kĩa FKF. Minister wa mathako Amina Mohamed afujire ũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa FKF na president wa ihinda rĩu Nick Mwendwa wa gĩkĩũngano na agĩthitangwo nĩ mahĩtia ma ungumania mĩeri 6 mĩhĩtũku. Kamĩtĩ ĩrĩa yombirwo gĩtiriha itĩna rĩayo ĩrekererie mendekithia marĩa Minister Mohamed arauga makarekererio mũthĩ wa kana Justice Ringera akĩambĩrĩria na kũmĩtũgĩria nĩ wĩra mwega ĩrutĩte. I will give this committee 85%. The only aspect of its mandate it did not fulfill is validation of the draft constitution and the consequential elections of FKF
Everything else, kamite no ikinyiriria ati irafu sure the ithaka rigi ya KPL ni ciamukirite mbeca ciacio. The only money that already have been sent to the bank was for yesterday. That is for April. So all the month that you have been there, all the clubs have received their money. So if a club says that they have not received their money, maybe the problem is with the bank account or something like that. But we are paid most of the club, all the clubs actually generally up to Division 1. Ikirekeria mamwe ma mendekithia mayo kamiti no yugite ati gufatie gukorwo no utheri ugai-ini wa kigina kuri timu cia arume na cia airitu undu umwe na gutigirira airitu mathaka ligi ciothe iria timu cia arume mathakaga ari Division 1, Division 2, National Super League na Kenya Premier League. O kamiti no irendekithia kiama kia FKF gikarage githuri maguo uria kirahuthira kigina kiria kiheagwo ni thirikari na kiama gia FIFA kiria kirugamagirira mubira thiini wa thi. Muthigo wa mwambiririo kiumia giukite nirio kamiti ine kahinga murango wa mwisho ari hamwe na kunengere na mathabu ma uria ihuthirite mbeca iria ngairwo ni thirikari. Muthigo wa kana nirio mendekithia maya makarekererio na maumirira ma mendekithia maya ari mabata kuri athaki anyiti itemi na macambiki a mubira bururi-ini. Amu nimo kiama kiria kirugamagirira mubira thiini wa thi nikio FIFA gikahuthira gutua cira wa kana Kenya ni keherio rucamio rwa kwaga kunyita itemi mbirika-ini cia mubira o wothe wa kimabũrũri. Iherithia riria riagathikirwo thirikari ni undu wa kuingirira rugamiriri wa mubira bũrũri-ini. Ngiribotera Inooro TV njitagwo John Carter Wanjohi. The Harambee Stars are shining now.